Kaunti-inĩ ya Kiambu na tucoke tuthie kuria Kakamega kuria riu gwa kahinda gaka kuratuika ati mambiriirie kuhe marigitari mikana ya kumera ni mekubutwo wira no macokire wira kana ihinda o riri ni kuragituika ati kuri ndumiriri iria irakirekereirio gwata kuria kaunti-inĩ ya Kiambu iria irekeretwo saini ni mwandiki ugwitwo John Maingi wa kaunti iyo ni arahete mukana arigitani 300 aria mathiete mugomo na kuria Kakamega kuratuika ati ona ni marikitie kwanirithia mieke ya mawira ya marigitari aria makoretwo mathiete mugomo ni kuragituika ati riu makoretwo magomete kwa ihinda ria ciumia 4 kuria mwena wa Kakamega no Kiambu marakiambiririe muthenya wa Tuesday na nginyagia kuria mwena wa Marsabit no arigitani na no mathite na mbere na gukinyiriria no meguthi na mbere na mugomo wao ni tondu ni maratara makauga ati makoretwo magicerithirio mishara yao makahoragwo transfer itari gitumi na magacoka magatuika ati uhoro wa mathaa mao ma wira ni tari makumaherithia maramaherithia no riu Kiambu ni maugite ati muruti wothe wa wira uria uguthie na mbere gwinyitithania na mugomo uyu ni gugukorwo gukio makinya gukorwo makirungwo mitugo na gutuika ati ni mekoyo marwa makwirwo maume wira ni tondu kuria Kiambu county undu wa mbere wa bata ni uhoro wa mioyo ya andu na ni eigitwo ugwatini mirugano miromu mwena wa thirikari oro undu mwena marigitari urathie na mbere ore nayo ministry ya uruti wa wira ikoretwo ibangite micemanio ya kugeria kuiguithania arigitani na andiki ao no na kuria uguo union yao ni irateanirie njira ino ya kugeria ati kumariria makiuga ati ni makoretwo makiaraniria kabere kau no mationanirie wendi wa gucenjia riu ni kuratuika ati marigitari riu no mathiite na mbere na kuga ono meguthie na mbere na kugoma na ni ukuririkana riu rugano ruria rungitwo gukorwo tukiona ni rwa karatathi rwa gatatu rwa gucungirira gikuo gia kana karia karakwirire moko-ini ma nyina akigeria gwetha urigiti thibitari-ini umwe kuria mwena wa Kiambu riu guka wao James Muiruri uria niwe mwana uronekana muthuri mukuru uronekaga anyitite kaguka gake moko-ini make kana mwiri wa kaguka gake thutha wake gukorwo gakwite ni arathire na mbere na kumenereria muno uhoro wa uruti wa wira gugituika ati mwana wake ndangirakwite korwo ni arakorirwo keheo utungata ni kuragituika ati riu already we ni ahanite ta arwarite meciria ni tondu ati kuma hindi ria giko kiu kirekikire we ndararia ndarakoma no kugiriria araugiriria kuratuika ati kaguka gake karakarare na ukuru wa mieri 10 na karatuitwo take James Muiruri ni karakwiriire thibitari wa Igegania level 4 hospital kuria mwena wa Gatundu North Kiambu county riu ni kuratuika ati oni marakarite na muthuri cia kauga ati atongoria aitu no kumbuka maromboka na guku na matege na ithue turathie twethage urigiti ciana citu igakuaga ngai kota ngeni na thino ni tuherithikite kuigana muthuri ucio ni araiguikire akiuga ni kurataririo uria mamua wa gatwarire thibitari gate kuigwa wega na gwituika ati ni kambira gikirwo macini to ni kahinganite githuri muno na thutha ucio niguo macokire makirwo ni mekubatara gugathamia thibitari-ini ucio no ni kuratuika ati ono igeria riao ni riakorirwo rikirema ni tondu wa mbere matiari na mbeca taru ria metirio thibitari uria merirwo mangithie makirwo no nginya maigirire 20,000 iria maugire o matingiona ni tondu ni meritwo ni meguthie thibitari no kumagia mwecoka gutuika ati gutiari na ambulance tondu ni merirwo magithie Murang'a na magituika ati kuma Kiambu ambulance ya Kiambu ndingikira ithie Murang'a no macokire makirwo matiguthama ni tondu no meragwo magieterere no ndu ucio niguo wacungirire gikuo kia mwana ucio undu uria uratumire a Kenya aingi muno mararakwo ni tondu wa giko kiu.